Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo eoni. Ĩĩ nĩguo. Marĩ toro. Ĩĩ nĩguo. Marĩ toro. No gũkorwo situation ĩyo ũkoragwo wĩ nayo wĩ stress-inĩ. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũreciria. Ĩĩ nĩguo. Meciria maku nĩ marũgamire. Nĩguo. Nĩ waigire o kũrĩa ngaimĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu mĩaka nĩ ĩthire Ĩĩ o nĩguo. kũrĩa ngaimĩrĩra. Nĩguo. Rĩu ciana ciakwa nĩ ciahwanirio o kũrĩa ngaimĩrĩra. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ andũ metagwo asadukai. Nĩguo. Na andũ aya Saimo rĩ, matikoragwo matonete wĩra mũnene ũrutĩte. Makoragwo monete mũndũ ũyũ nĩ arathi wega, mũndũ ũyũ nĩ aciara, mũndũ ũyũ nĩ ahikania, mũndũ ũyũ nĩ athoma, no makarahũka thiri-inĩ cia kwa ngoma, makarahũka. Na asadukai ti andũ matakũĩ, nĩ andũ makũĩ mũno. Makoretwo magĩtuĩrania nawe. Ti andũ a kũraihu na thome wa gwaku. Okay, nĩ andũ makũĩ wega. Nĩ andũ makũĩ wega mũno, na nĩ andũ moĩ Saimo akĩingĩra na akiuma. Ĩĩ nĩguo. Ngai akĩiguĩra atũmwo tha. Nĩguo. Ũtukũ. Amaiguĩra tha akĩrekereria mũraika wake. Nĩguo. Kũu korokoro-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Haha nĩ ngwenda kũratha. Nĩguo. Na njarĩrie mũndũ wothe. Ĩĩ nĩguo. Ũramenya niĩ situation ĩno nĩ ndakũrana nĩ roho wa ũiru. Ĩĩ nĩguo. Nĩ korokoro ndaikirwo, ndaikirio njera-inĩ, nĩ ngwenda gũkũrathĩra ũmũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ mũraika wa mwathani ũrarekererio nĩ Ngai. Amen. Akũrute korokoro-inĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Yesu Kristo. Amen. Njera ĩyo ũikĩtio, Amen. no ũremwo gwĩteithũra, Nĩguo. no ũremwo gwĩtetera, Ĩĩ nĩguo. no ũrute magongona na mage gũkinyanĩra. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K, na nĩndakũnyita ũgeni platform-inĩ ĩno itũ Saimo K official YouTube channel. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa support yaku kũrehana na niĩ wega. Ngai wa muoyo akũrathime. Njoke ngũririkanie atĩ ndĩna broti ngoretwo ngĩkwenderia ciĩ mwena wa Matuu, na ndĩrakwĩria citigarĩte nyingĩ rĩu tondũ project ĩno ndĩramĩ launch last week. Right now I think I have less than 10 of them, tondũ ndĩrakwĩrire broti ici nĩ cikoragwo ciĩ handũ hega, ũkenderio na bei affordable. Ũguo andũ aingĩ arĩa mathiĩ kuona mũgũnda, mũndũ athiaga akona na akagũra twake tũigana twĩrĩ kana tũtatũ kana tũna, nĩkĩo wonaga cigĩthira na ihenya ũguo, tondũ ũgĩthiĩte ũgakora mũgũnda ũhutĩtie bara na ũrenderio ciringi ngiri igana rĩa thate rĩ, no ume hũtania na tũburoti twĩrĩ na nĩ tũkĩoneka goro ũguo. Ũguo nditigĩtie nyingĩ, ũguo nĩ ngũkwĩhoya we ũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, thaa ici angĩkorwo ndũraiguĩte mbere-inĩ ngĩanĩrĩra mĩgũnda ĩno, broti ici ciĩho citigarĩte icio nyinyi ndakwĩra, na citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100. Ngakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate wagũra cash, na wakĩgũra na installment cigoka ciringi ngiri igana rĩa 50. Installment ngwĩraga wambe ũigĩrĩre deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Mbeca icio ndakũgwetera nĩ including title, ũguo ndũgũcoka gwĩtio mbeca ingĩ. Wenda gũthiĩ site ũkũhũra namba ĩrĩa ngũkũhe. Ũndũ ũngĩ, kũndũ kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno, na nĩ njũĩ tondũ ndanendia broti nyingĩ na kũu, andũ aingĩ haha nĩ aira a ũhoro ũcio atĩ ũguo ndĩrauga nĩ kũndũ gũkũrĩte na nĩ kũndũ kwega, kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ ũngĩaka na kũndũ ũngĩikaraga. Kwĩna neighbors magwetereire ũthiĩ kũu mũikare kũu. Ngwĩra ona wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna, hũra namba ĩyo kana ũhũrĩre thimũ ũnjĩre nĩ ũrenda broti, ngũgũtũmĩra title ũcagũre broti ĩrĩa ũrenda, ona niĩ nĩngũgũteithia gũcagũra, ngwĩre ĩno nĩyo njega, ngũtũmĩre pay bill ũrĩhe. Warĩha rĩ, okorwo ũkũrĩha cash ũkũhe mweri ũmwe, thutha wa mweri ũmwe ngũtũmagĩra title nginya harĩa ũrĩ. Wakorwo wĩ diaspora no gũtũma tũtũmaga title nginya kũu, ĩgagũkora nginya mũrango-inĩ. Nĩ plan njega mũno. Ũguo ngwĩraga ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuga atĩ no wage kũgĩa gatĩri, tondũ nĩ ũrenderio raithi, nĩ ũrenderio nginya na thirĩ, title ciĩho. Ngwĩraga niĩ ona itanamba kwanĩrĩra project ĩyo, na nyambaga gũthiĩ wabici ngonio title, ngerwo nĩcio ici title cia broti iria tũrendia, ngoria nĩ broti cigana, ngerwo nĩ broti 50 ciĩkũ title ici ciothe. Ũguo nĩ ũndũ ngoragwo njĩkĩte due diligence. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrakũrehera nĩ kĩndũ legit, kĩndũ ũtakerira na handũ ũtagatunywo. So hũra namba ĩno 0715999909 kana ona niĩ ũhũrĩre 0724333313. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩkoretwo ĩgĩcera mĩtambo-inĩ ĩno yakwa gwa kahinda keho tũrokaga nake ũguo, na akahunjia na agakorwo akĩũmĩrĩria andũ na njĩra nene mũno mũno. Kĩhunjio gĩake ngwĩraga nĩ kĩhutagia mũno, nĩ kĩhutagia andũ aingĩ, kĩanacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Haha ngahũrĩrwo thimũ ũguo mũndũ akanjĩra Simon, niĩ kuma ndathikĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai he maũndũ makwa macenjirie. Na rĩrĩa okire gũkũ by the way nĩ kwagĩire na impact nene mũno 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 mũno. Agakoragwo agĩcommunicate na andũ, akamahoera maũndũ ma andũ magacenjia, na nĩ arakoretwo anjũrĩre o gwa kahinda kanini, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ, woi ngwĩka atĩa, ndungata ya Ngai nĩ yagĩkorwo ĩ busy mũno ĩ, na nĩguo andũ maramĩtia, ĩhũragĩrwo thimũ ĩ, Mafansi maya matiranginyithia thĩ na kũhũrĩra thimũ kũnjũria eko nĩ acoke ũmũrĩhaga atĩa tũmũrĩhe. Ĩyo ndĩtagia kĩndũ endaga gũka kũheana kiugo kĩa Ngai na ũmũthĩ Ngai nĩ agĩka wega. Agĩtũma ũnjerere. Pastor Beth. Oh yes. Niĩ reke ngwĩre. Nona maũndũ macio ndĩraria haha niĩ nĩ njũragio ngũrĩhaga atĩa. Ngai. Ũmũrĩhaga atĩa ũtũrehere ndungata ĩyo ya Ngai. Ngamera ũcio ndarĩhagia. Oka kũheana kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. No rĩu nawe mĩhang'o mĩhang'o. Mĩhang'o. Na reke ngĩkwĩre. Ũguo moragia e mũndũ mũcirika wakwa mũno. Nĩguo. Ena gũkũ ũguo na nja. Akanjũria kaĩ ona ĩkorwo nĩ mbeca cigana ndwĩre Simon nĩ tũkũrĩha. Nĩguo. Tondũ manjethaga kũndũ kũngĩ ndĩrahunjia makanjaga. Makaga. But twĩ haha. Nĩguo. Amen. Nĩguo nawe wĩhithe gwa Simon. Wĩhithe platform-inĩ iria ingĩ. Aha. Ĩhĩ ndakũhũrĩra ndĩ mahoya ngakũ. Ĩĩ ndĩna gũkũ ngakũ. Aha. No atungatĩri nĩ mũkĩrutaga wĩra mũritũ. Ngwĩciria most of the time tũraga mahoya. Wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno Simon. Nĩguo. Na okorwo he wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩkuũtĩte gĩkaiga atĩrĩrĩ. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti a wĩra nĩ wanini. Koguo rĩ wĩra ũyũ nĩ waingĩhire na koguo nĩ kwĩgayania twĩgayanagia nginya tũgatigĩrĩra maũndũ marĩa mothe tũrenda Ngai Ngai ahingĩrie andũ ake marĩa Ngai arenda tũtware ndũmĩrĩri okorwo nĩ ta kũnjĩta gũkũ okorwo nĩ kanitha rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ atĩ wa nja tu ndĩ mũndũ wĩna kanitha koguo kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha but I thank God tondũ nĩ anduĩte ũmwe wa aruti a wĩra ehokeku a Ngai. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno Simon. Nĩ twĩriganĩte o kahinda kanene mũno. No he nyoni ĩtagwo nderi. Nderi. Na gĩthũngũ ndiũĩ etagwo eagle. Etagwo eagle. Nyoni ĩyo rĩ ĩthiaga ĩkehitha kũndũ thutha wa ihinda inene kũhĩta na wĩra ũrĩa ĩkoragwo ĩhetwo tondũ nĩ njugaga nĩ Ngai ũkoragwo amĩhete wĩra ũcio. Ĩthiaga ĩkehitha. Nĩwanyita? Ĩkamunya njoya o yenyewe mũkanye. You know? Ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa nyoni ĩyo yaheirwo. Na reke ngĩkwĩre ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa ndĩraiguaga ndĩnaguo ihinda rĩu. Tondũ to kwaria tu na to kũhĩta tu. Hena ũndũ ũngĩ Ngai endaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ngamwerũhĩria hinya. Na koguo rĩ ona wona itegũka Simon. Tokorwo ndĩrarĩ wĩra-inĩ wa nyoni ta ĩyo. Rĩu koguo ndacoka na hinya mwerũ. Nyoni ĩyo ũngĩmĩeterera ĩkũre ndĩkũraga na nĩ ikaraga matukũ maingĩ mũno na harĩa yacoka ĩcokaga na hinya mũingĩ mũno. Koguo ũguo nĩguo baba witũ anduĩte. Koguo ndoka na hinya mwerũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Na Simon nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa andũ aku onawe mwenyewe kũrĩa Ngai agũtwarĩte. I thank God. Amen. Yes. Nĩ Ngai. Na hau nĩ ndetĩkanĩria nawe. Ũthiĩ wĩke ũhoro wa nyoni ĩyo ũmĩthome wega wone wĩra wa nyoni ĩyo. Ndanona hanini na nginya mũcomokere ũrĩa wacomoka rĩ nginya riri nĩ ndona rĩu. Reke ngwĩre maũndũ nĩ maingĩ ngwenda kwaria na ngĩcokagia ngatho. Nĩguo. Wow, thank you mũno. Ndiagĩũka. Na ithuĩ nĩ tũkũnyoteire mũno. Mũno mũno mũno. Tondũ he anointing ũkoragwo nayo. Yes. Na ngwĩciria o mũhunjia nĩ akĩrĩ anointing yake. O mũndũ. No yaku rĩ he kaũndũ ĩhutagia tondũ kiugo ũthomaga kiugo ndanathoma na ndanahunjĩrio. Yes. No rĩu ngakĩigua na njĩra ĩngĩ njerũ. Ta rĩu nĩ wĩrĩga kũhunjĩria ũhoro wa ũtana. Oh my God. Mũtumia wĩho wa Jesũ. Cuba yarĩ ya maguta. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Oh my God. Ũhoro ũcio ona nĩ ndũgamaga kanitha. Ngakĩenderia andũ guoya rĩu ngamonio. Na reke ngĩkwĩre wĩ mũnyiti ũhoro. Nĩguo. Na okorwo he ũndũ naguo Simon wathire. Nĩguo. Ũhoro wa ũtana nĩ wathire mũno. Nĩguo. Na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũruta indo ciake. Nĩguo. Number 2 he kiugo gĩathire mũno kĩa mĩrango mĩhingũku no thũ nĩ nyingĩ. Kiugo kĩu nginya ũmũthĩ ona ngĩũka. Nĩguo. Kwĩ mũndũ wanjĩra e bũrũri wa US. Atĩ aikara ũguo athiĩ YouTube arora ona kiugo kĩu aigana ti itherũ ndĩ mũhingũkĩre nĩ mĩrango no thũ nĩ nyingĩ. Rĩu Na ũhoro ũcio wa ũtana nĩ gĩthiĩte mũno Mũno, mũno. mũno. Nĩ igua mwaki ũrĩa ũtahoraga. Nĩguo. Reke ngĩkwĩre, nĩ kũrĩ andũ mahandaga mbegũ Nĩguo. na mbegũ ici cikagwa tĩri-inĩ mũnoru, iria ingĩ tĩri-inĩ mũhĩnju, Nĩguo. iria ingĩ mũthanga-inĩ. No nĩ njiguaga atĩrĩ thĩinĩ wakwa ũguo Simon waiga, Nĩguo. kiugo kĩrĩa njaragia nĩ mbegũ ĩhandĩtwo tĩri-inĩ mũnoru. Nĩguo. Na koguo nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ona mangĩaga magetha thaa ici, Ĩĩ, nĩguo. magetha no makagetha, tondũ kiugo gĩkĩ kĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru. Ĩĩ, So nĩguo. I thank God nĩ Nĩguo. tondũ wa kũndua ndungata yake. Ĩĩ. Na kũrĩa Ciro tũrĩ ega. Nĩguo. Ndũrĩranjũria ũhoro wa kĩgongona kĩu. Nĩho ngũkaga au ndingĩriganĩrwo. Kũrĩa Ciro tũrĩ ega. Nĩguo. Kũrĩa Kaha West Ĩĩ, nĩguo. nĩ tũtungatĩte Ngai na njĩra nene mũno. Nĩguo. Na nĩ tũthiĩte wega. Ĩĩ, nĩguo. Andũ acio a Ngai me sawa. Ĩĩ. Na njuge Ngai arogocwo mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ ma supporters yakwa. Nĩguo. Kana matuĩkire acirika Simon kuma tuoka haha. Ĩĩ, nĩguo. Na o me kũndũ na kũndũ. Nĩguo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wao. Nĩguo. Nĩ matuĩkĩte a kĩrathimo Ĩĩ, nĩguo. kũringana na kiugo kĩrĩa ndĩmaheaga. Ĩĩ. Ona ihoya hoyaga, ihoya ndĩmahoyagĩra. Nĩguo. Ngai nĩ amacokeirie mahoya maingĩ mũno. Simon ndĩna testimony cia andũ aya ake Nĩguo, a nĩguo. Ngai, tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Koguo ngacokeria Ngai ngatho Nĩguo. nĩ tondũ wa inyuĩ mũniboraga, inyuĩ mũroragia ndĩkũ nĩ ndoka. Ĩĩ. Ngatho nyingĩ ndingĩmũgweta na marĩtwa, no nĩ mwĩũĩ harĩa hothe mũrĩ. Nĩguo. Mũigue mũrĩ arathimĩku. Amen. Na mũigue atĩ nĩ njoketie ngatho Nĩguo. ithenya-inĩ rĩa gũsupport wĩra wa Ngai. Amen. Amen. Na nani nĩ ngenaga ndaigua ũgĩcokia ngatho, ngamenya andũ aya akwa nĩ matuĩkire andũ aku. Mũno. Na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmaroraga Mũno. Rĩu niĩ ndingĩhota kũmahoera. Nĩguo. Rĩu we rĩrĩa ũkĩte hau kwanza nĩ ngenaga mũno. Yes. Tondũ nĩ menyaga mũrigo ũrĩa ũkũigĩrĩrwo. Na wega nĩ atĩ ndũmaignoaga. Nĩguo. Ũguo Ngai akũrathime mũno. Amen. Na agũtheremie. Asante. Na kĩgongona kĩu Ngai akĩrathime. Amen. Gĩkorwo atĩ nĩ kĩrĩaragĩrĩria andũ nginya platform-inĩ ĩno. Na nginya platform ĩno gĩkamĩarĩrĩria. Amen. Mũndũ ũkarĩrĩra hau. Oh, yes. Ngai akamũigua. Ĩĩ, Ĩtiguo. tareke ngĩkwĩre Simon. Ĩĩ. Kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo he mũirĩtu ũraimĩte bũrũri wa Iraq. Na Ngai e kũu akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ ndiraigua to gũtũra Iraq, nĩ ndiraigua Ngai akĩndũma agĩgũtũma US. Ĩĩ, nĩguo. Last week nĩ arokire kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. Kũraha araimire all the way Iraq. Ĩĩ. Na aroka Simon na aranjĩra Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango ya US. Atĩ kĩ? Rĩu arakinyire US juzi tu. Ĩĩ. Rĩu koguo kona atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa rĩ, tondũ nĩ ambirie gũkorwo e supporter wa kĩgongona kĩu. Nĩguo. Ona akĩndua nyina wake wa kĩroho. Okay, okay. Koguo ngĩmwĩra na ũrathiĩ ũkĩhinga. Nĩguo. Na ngĩmwĩra niĩ ndiraigua raini cia Iraq. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ ndiraigua Ngai agĩgũtambũrũkia. Rĩu arokire arathire nginya na mwana wake. Ehe. Rĩtwa rĩa baba rĩrogocwo. Amen, Koguo amen. kwĩna ũira mũnene mũno. Amen. Na angĩaria ũguo nĩ njũĩ tondũ nĩ mũndũ ũrĩa wa mbere ũkwĩrorera Nĩguo. hihi na arĩa angĩ Ĩĩ. nĩ ekuga na ti itherũ Nĩguo. ũira ũcio nĩ wa Amina. Amen. Ĩni. Thengiũ Koguo mũno. wĩ mũtetere na kĩgongona kĩu. Ah, thank you so much. Kĩgongona kĩu kĩaragia wega igũrũ rĩaku Simon, na nĩ ũĩ ũguo. Ĩĩ, nĩ njũĩ ũguo. Amen. Na nĩ njũĩ rĩu kwanza hau wagweta haraini. Hau njũĩ rĩu ngĩona nĩ ngwavoidaga tondũ nĩ tũcemanagia ũkahe kĩroto kana. Rĩu raini yaku ndimĩkararagia. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũhotanaga. Aha. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Na nĩ wega rĩu tondũ nĩ wagĩũka. Nĩ njũĩ ũgoka na maũndũ merũ. Mũno. Na twetereire mũno ta niĩ ngirĩte haha ũguo rĩu. Oh yes. Njigue revelation ĩrĩa ĩgũka. Ũhoro ũrĩa wĩ haha rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Na ngĩenda kwaria Simon, Ĩĩ. nĩ ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ na kũhũrĩrwo nĩ andũ thimũ. Nĩguo. Ngarora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩguo. Nake Ngai akahe ũguũrio wa maũndũ macio mothe, kana njĩra ĩrĩa andũ makoretwo makĩgerera ya mathĩna, ya kũhingĩrĩrio nĩ maũndũ. Ĩĩ. Mũndũ athiĩ gũkinyũkia ikinya agakora aca ningĩ nĩ gwakwama. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ ũgakora mũndũ ũcio ena maũndũ make matarathiĩ wega. Ĩĩ, nĩguo. Na kana hihi nĩ mathiaga wega magacoka magacoka na thĩ. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda kũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa roho wa ũiru. Roho wa wĩiru. Roho wa ũiru. Oi, hau anga wahutia harĩa. Roho wa wĩiru. Roho wa ũiru. Thank you. Nĩguo ndoka kwarĩrĩria. Nĩguo. Simon. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩtuĩria andũ aingĩ mũno kĩrĩa kĩmathumbũraga. Nĩguo. Ti kũrogwo mũno. Ĩĩ. Na ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Nĩ roho wa ũiru wĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ. Ehe. Roho wa ũiru ũkaingĩra ũkambia gũgũthugundĩra ũru. Nĩguo. Na roho wa wĩiru nĩguo ndĩratwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Wone andũ aingĩ destiny ciao cianathũkio. Nĩguo. Amen. Amen. Bamĩrĩ nyingĩ cianathũkio nĩ mũndũ ũyũ wa wĩiru. Nĩguo. Nĩwona? Ũgakora ciana ciaku, ciana ciaku we nĩ ũramona nĩ andũ wega no ũkarigwo nĩkĩ kĩna thĩna. Nĩguo. Eh? Nĩ mũndũ Nĩkĩ waigire kĩratũma kĩhiko gĩkĩ huane ũũ? Nĩkĩ kĩratũma thũkũme na ndirona baida? Nĩguo. Ũkona mũndũ ũcio wĩtĩkie mũndũ ũcio nĩ mũrathime rĩ, athiaga wĩra na akona mbeca, no ũgakora ningĩ gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe, ona ũmwe angiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiaga wega. Atĩ kaũndũ gaka nĩ kondũ Nĩwanyita? Mũndũ ũcio akaima gũkũ gwitũ Kenya, agathiĩ akarathimwo nĩ Ngai bũrũri wa nanja, Nĩguo. kũu Ĩĩ. kũrĩa wĩriragĩria we gũthiĩ, Nĩguo. no ũgakora he roho wamũbuatire, Ĩĩ, nĩguo. roho wa wũiru. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwanyita? Mũndũ akĩigua wũiru akiuga nawe nawe ndehĩta ũũ, Ndehĩta ndaiga. ndehĩta ndaiga, Ĩĩ. ũyũ Saimo, Nĩguo. Saimo ndagakĩra haha. Au. Eh? Ĩĩ. Ndehĩta ndaiga ciana ciake cigũtũra na mĩnyamarĩko, megũtũra marĩrĩte. Ĩĩ, nĩguo. Tamaka ũndũ ũyũ mwathani akĩũnjũkĩra mũno na ngĩigua Saimo thĩinĩ wakwa Nĩguo. nyambie kwaria kana kũhunjĩria andũ Nĩguo. kana kwĩra andũ Ĩĩ. gũtara andũ ũhoro wa roho wa wũiru. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ ngwenda tuone maandĩko ma Ngai Saimo tũtegũthiĩ mũno. Ĩĩ. Nguonie maandĩko ma Ngai me thĩinĩ wa atũmwo 5. Ĩĩ, nĩguo. Andũ aya mathiĩte wega mũno no all of a sudden roho wa ngoma ũkĩingĩra, roho wa wũiru. Ĩĩ, roho ũcio wa wũiru. Ũgakorwo Saimo nĩ ũthiĩte wega mũno, ona maũndũ marĩa ũreka nĩ mega, toguo ndĩ mũtungatĩri, Nĩguo. maũndũ makwa marathiĩ wega, no o rĩmwe, o rĩmwe Nĩguo. kĩũndũ gĩkaimĩra gĩkangorerera nginya andũ makarigwo, Ngai ũcio no Pastor Bev, Ngai. ũcio no Saimo ũrĩa tũĩ, Ĩĩ, nĩguo. ũcio no ng'ani ũrĩa tũĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa atũmwo 5 eroreri aitũ mũhari wa 17 Nĩguo. nginya hau 21 ĩraiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩũkĩra na arĩa othe marĩ hamwe nake, Nĩguo. nĩo arĩa a thiritũ ya Asadukai. Okay. Nĩwona? Ĩĩ, nĩguo. Makĩigua wũiru mũno. Nĩwona? Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nyambe ndinĩrie hau, makĩigua wũiru mũno, Nĩguo. magĩũkĩra Asadukai. Nĩguo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ andũ metagwo Asadukai. Nĩguo. Na andũ aya Saimo rĩ, matikoragwo matonete wĩra mũnene ũrutĩte, makoragwo monete mũndũ ũyũ nĩ arathi wega, mũndũ ũyũ nĩ aciara, mũndũ ũyũ nĩ ahikania, mũndũ ũyũ nĩ athoma, no makarahũka thiri-inĩ cia kwa ngoma, makarahũka na Asadukai ti andũ matakũĩ, nĩ andũ makũĩ mũno. Makoretwo magĩtuĩrania nawe. Ah, ti andũ a kũraihu na thome wa gwaku. Okay, nĩ andũ makũĩ wega. Nĩ andũ makũĩ wega mũno na nĩ andũ moĩ Saimo akĩingĩra na akiuma. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ moĩ ũtarĩ na wĩnacio. Nĩ moĩ harĩa warereirwo gĩcagi kwanyu, nĩ moĩ mwĩ nyũmba-inĩ ya ndoro. Ĩĩ, nĩguo. Ona mũgĩaka ya mahiga nĩ moĩ. Nĩwanyita? Mahiga. Nĩ moĩ. Mũkĩenja mũthingi. Nĩ moĩ. Nĩmarona. Makoragwo moĩ biũ biũ Saimo. Ĩĩ, nĩguo. Koguo andũ aya rĩ makĩarahũka, Nĩguo. marahũka rĩ makĩigua wũiru mũno nĩ tondũ wa wĩra warutĩtwo. Ta reke thika mũhari kau kangĩ. Nĩguo. Makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ. Nĩ mamanyitithia. Andũ aya Asadukai aya makĩnyitithia atũmwo makĩmaikia korokoro-inĩ. Thikĩrĩria, mũndũ wa wũiru Saimo Nĩguo. aingĩra mũtũrĩre-inĩ waku, atigaga nĩ agũikia korokoro, atigaga nĩ Kwĩna agũikia freedom. njera. Nĩguo. Njera ya stagnant, stagnation, njera ya delay, njera ya rejection, njera ya depression, Ai, ai. njera ya wagi, Ĩĩ, nĩguo. njera Ndũrĩ na freedom. Njera ya kũ miscarriage. Atĩ atĩa? Nĩ wanyita Saimo? Ĩĩ. Koguo ndĩenda tũtaũkwo korokoro to ti njera ĩrĩa mũndũ athiĩ akahingĩrwo ta lang'ata Ĩĩ, nĩguo. kana kamĩtĩ. Nĩguo. Aca, ndĩenda wone kũrĩa mũndũ athiaga akahingĩrwo, maũndũ make makahingĩrwo. Nĩguo. Koguo mũndũ ũcio akaga gĩkeno, akaga gũkorwo na freedom. Nĩguo. Nĩwanyita? Nĩguo. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, mũtũrĩre wake nĩ warũgamire. Nĩwona? Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũcio rĩ, Ĩĩ. nĩ atuirwo thata thutha wa wũiru rĩ, mũndũ ũcio amũikire korokoro Nĩguo. ya gũtuĩka ena ũthata wa maũndũ Mothe. mothe. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ũyũ ndakahika, Mũndũ ndakahikania. Mũndũ ũyũ onahika nĩ ũkoraga kĩhiko gĩtitũraga. Kĩninaga mĩeri kana mwaka magatigana. Aingĩra relationship-inĩ ĩgathira. Athi kũiga kabiacara gakahuka tondũ nĩ aikirio korokoro-inĩ. Nĩ mũndũ ũyũ wa wũiru. Nĩwanyita? Koguo rĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atũmwo me wĩra-inĩ wa mwega ũrĩa Kristo amamũrĩire. Asadukai makĩigua wũiru mũno. Na nĩ nyonete andũ makĩgĩa na magĩcaba mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Saimo ndaturia ngorigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ kĩgia bamĩrĩ ĩno. Aha. Tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aciarire anake ega. Anake aya rĩ okorwo nĩ ũnyui wa njohi nĩ tothe. Nĩ mĩrebi. Ũrĩa wandĩkwo kawĩra nĩ thĩna. Yani maũndũ okorwo ti ũguo ũgakora bamĩrĩ ng'ima magiagwo nĩ mĩrimũ. Ndakwĩra. Mĩrimũ imaimĩte thutha ũũ. Pressure, H pylori babu. Tothe. Reke ngũkwĩre. Ũgakora maũndũ Saimo ũkarigagwo atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere. Na no ũyũ praise the living God. Ta thikĩrĩria andũ aya rĩ makĩnyitithio Saimo na magĩikio korokoro-inĩ. No thikĩrĩria namba 19. Praise the living God. No mũraika wa mwathani ta thikĩrĩria akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ. Thikĩrĩria o aya asadukai nĩ tondũ wa wũiru wao magũtigire magũikia korokoro-inĩ na magĩtigĩrĩra ũhoro waku nĩ wathira. Gũtirĩ mũndũ gũikagia njera ageterera ũgacĩre. Gũtirĩ mũndũ gũikagia njera ageterera nĩ ũkaima. Aha. Etagĩrĩra ũtuĩrwo cira wa kũninwo. Marĩkia gwĩka ũguo rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga nao ũtukũ wakinya mũraika wa mwathani. Mũraika wa mwathani agĩtũmwo nĩ Ngai ũtukũ. Saimo kwĩ mũndũ ũyũ ũtũrĩte oragia atĩrĩrĩ nĩ nginya rĩ mwathani no ũyũ warũgamire tondũ ũyũ nĩ roho wa wũiru. Ngũtũra bũrũri ũyũ na ndionaga kiumithio. Saimo mũndũ ũcio nĩonire Ngai nĩonire Ngai rita rĩa mbere na agĩthiĩ. Saimo nĩ njũĩ nĩ tũmenyaga roho ũrĩa ũndiraga na andũ nĩ tũthiĩte mũno na tũkaingĩra ngoro-inĩ cia andũ na mĩtũrĩre ya andũ. Ũgakora mũndũ ũyũ rĩ nĩ athire wega ta makana wamenya ũrĩa ĩ thĩna. Praise the living God. Mũndũ ũyũ rĩ bũrũri ũrĩa warĩ igweta mũno rĩ nĩ athire akinya kuo nĩwona o harĩa akinyĩire mathĩna mambĩrĩirie hau. Ona nĩ mamũheaga mĩaka ĩrĩ ĩtatũ wonekane wĩ sawa. Ona maũndũ maku no mathiĩ wega no all of a sudden roho wa wũiru tondũ maũndũ matũmwo mathiĩte wega roho wa andũ aya wũiru marahũkirie o rĩmwe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ nĩma nĩ ndetĩkĩririo Saimo rĩ ona nĩ ndahoirwo nĩ andũ aitũ wega ona makĩnjugĩra kwaheri wega ũguo huana rĩ nĩ ndathomithirio wega nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri wega ona andũ aitũ nĩ maneanire kĩgongona-inĩ ona ngĩrutĩrwo igongona makĩonaga no nĩkĩ gĩatũma o rĩrĩ ndathiĩ kwambatĩra o rĩrĩ ndatua kũgacĩra ũgakora wũiru ũgakora maroho nĩ manjokia na thĩ. Ũgathoma wega ũkarĩkia university. Ĩni ũgacoka ũkarigwo nĩkĩ nĩ ũrona andũ ũrĩa maronũhwo ũgakora nĩ wathomithia mwana waku wega ũgacoka ũgakora Ngai ti ta mwana waku mũtũrĩre wake nĩ wathũka. Nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere? Roho ũyũ wa wũiru rĩ nĩ kwarahũka warahũkire. Na nĩwona wambanĩrĩrie nawe hanene. Ĩni ti hĩndĩ wambanĩrĩrie tingo koguo ũkwĩraga wethiĩ no thiĩ tu no nĩ tũgakũnyitũkĩria. Ta thikĩrĩria Ngai akĩiguĩra atũmwo tha ũtukũ amaiguĩra tha akĩrekereria mũraika wake kũu korokoro-inĩ. Haha nĩ ngwenda kũratha na njarĩrie mũndũ wothe ũramenya niĩ situation ĩno nĩ ndakũrana nĩ roho wa wũiru nĩ korokoro ndaikirio njera-inĩ nĩ ngwenda gũkũrathĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũraika wa mwathani ũrarekererio nĩ Ngai akũrute korokoro-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Njera ĩyo wũikĩtio no ũremwo gwĩteithũra no ũremwo gwĩtetera no ũrute magongona na mage gũkinyanĩra tondũ andũ nĩ aruti magongona mũno Saimo. Ona mũndũ andũ nĩ mageretie mũno gũtuĩria irĩra ona gũthiĩ mĩciĩ-inĩ mũkoria atĩrĩrĩ tokorwo nĩ mami ũtagũrĩtwo wega ndakwĩra he mbũri matatwarĩte tokorwo nĩ baba warumire cũcũ ndakwĩra nwanyita makambia gũtuĩragia kũrĩa andũ magatuĩria irĩra nĩguo mũno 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 nginya magathiĩ tu magathiĩ nginya kũrĩa magathiĩ mũno nwanyita nĩho ngũremwo gũkuga ndũ hau hau waremwo magathiĩ gũtũrwo mbũgũ magathiĩ mũno mũno nĩguo na ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ndahurũkaga nĩguo ona ithuĩ tũrĩ haha online rĩ ũkoraga mũndũ ũcio aria na Pastor Beth ũmũthĩ rũciũ ningĩ akaria na ũngĩ akaria na ũngĩ akaria magongona ta 15 akagũrũka akauga magongona matirutaga wĩra rĩu rĩu ningĩ rĩu akambia akambia gũgĩkorwo na akarigwo nĩguo rĩu ũkona nĩ kũingĩra gĩcambio akamena Ngai ona akamena Ngai nĩguo nĩwona thĩna nĩkĩ nĩ roho ũyũ wa ũiru rĩ ona ti mũndũ ũngĩ ũninaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ amen ũninaga roho ũyũ nĩguo nĩguo thikĩrĩria mũraika wa Ngai atũmwo korokoro-inĩ agĩmakora me ũtukũ ũtukũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo eoni nĩguo marĩ toro nĩguo marĩ toro no gũkorwo situation ĩyo ũkoragwo wĩ nayo wĩ stress-inĩ Nĩguo. gũtirĩ ũndũ ũreciria Nĩguo. meciria maku nĩ marũgamire Nĩguo. nĩ waigire o kũrĩa ngaimĩrĩra rĩu mĩaka nĩ thire o kũrĩa ngaimĩrĩra Nĩguo. rĩu ciana ciakwa nĩ ciahwanirio o kũrĩa ngaimĩrĩra rĩu we waikarire ũguo rĩu wĩ toro-inĩ Nĩguo. nĩ ũtukũ na ũtukũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ gũtikoragwo mwĩhoko tondũ kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gwakĩa gĩkeno koguo rũcinĩ rwaku gũkiuga nũkĩe Ngai nĩ egũkorwo akũrutĩte korokoro-inĩ Amen. ũguo nĩguo ndĩrakũrathĩra Amen. maandĩko marathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ nĩguo akĩhingũra mĩrango ya korokoro ũtukũ akĩmaimia nja akĩmera atĩrĩ verses number 20 thiĩi mũkarũgame hekarũ-inĩ mũhe kĩrĩndĩ mohoro mothe ma muoyo ũyũ Nĩguo. listen to me kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ mũraika wa Ngai atũmwo ndamatigire oro ũguo na nĩkĩo ũkoraga Simon atĩrĩ he kaũndũ ndahũthĩrire kahinda matukũ meho andũ nĩ metĩkĩtie deliverance nĩguo na na, na, na ngiuga atĩrĩrĩ nĩ nĩ process nĩguo no he ũndũ ũmwe andũ ma hihi mũndũ no age kũnyita nĩguo tondũ no ũkorwo matukũ maingĩ rĩ mũthiaga kanitha ũyũ mũkaima ũyũ mũgathiĩ ũyũ Simon nĩ ndĩrenda nĩ njũĩ nĩ ũranyita kĩrĩa ndĩrenda kuga Nĩndĩranyita kĩrĩa ndĩrauga. ũgakora atĩrĩrĩ kwĩna ciagago mwagĩire nĩguo ũroria ũngĩiguĩte atĩrĩrĩ ũyũ wanga nĩ tawe ũraria Ngai ningĩ ũkaona aca Ũgathiĩ nĩ tũcoke ũgĩkũyũ-inĩ kidogo anga nĩ tũcoke tũrie nĩguo koguo ũgakora andũ aya rĩ nĩ magagire meciria na ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa endaga rĩ onekwo deliverance ũmũthĩ rĩ roho ũcio ndumaga nĩguo ũrĩ o harĩa nĩguo no nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũraika wa Ngai atũmwo nĩ mwathani rĩ ndamatigire o hau kiugo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩ akĩmaimia nja nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ ũkũnyitwo guoko nĩ Ngai na to kũnyitwo guoko tu Nĩguo. nĩ kumio nja ya kĩũndũ kĩu ũtũrĩte nĩ kumio nja ya mũrimũ ũcio ũtũrĩte Amen. nĩ kumio nja ya maica macio ũtũrĩte Amen. maica matarĩ maku Nĩguo. ũgatũra tu na maithori nĩ ũkumio nja Nĩguo. ya maithori macio ũtũrĩte Amen. nĩ ũkumio nja ya maroho marĩa mothe matũrĩte makũgiĩte Nĩguo. tondũ mũraika wa Ngai atũmwo nĩ mwathani Nĩguo. nĩ kũruta arutire atũmwo nja amen nĩigua Nĩguo. agĩcoka akĩmera ũũ nĩ ndamũhe wathani nĩguo Praise the living God. matiga ũguo aca rĩu kũu mũranyararagĩrwo Nĩguo. kũu mũrahũthagĩrio o kũu makũnyitĩire tondũ atũmwo rĩ marĩ o wĩra-inĩ wa Kristo nĩguo marĩ o wĩra-inĩ mwega ũrĩa marutaga na koguo position yaku Saimo kĩrĩa kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ na gĩtithiĩte kũndũ nĩguo Ngai egũgũcokia o hau o hau o hau okay ah andũ aya ndeke maige ameni Amen. o hau rĩ no ho Ngai egũgũcokia nĩwona kĩrĩa Ngai amũrĩte ũgatuĩka mũraika wa mwathani atũmwo nĩ Jehova egũtigĩrĩra nĩ akũruta wa mbere aconorithie andũ aya a ũiru o hau nĩwanyita Nĩguo. na aya rĩ aya maheirwo mbeca tondũ kũrĩ andũ marĩhagwo mathũkie fulani magũthũkĩrie makarĩhwo makathi na makaruta magongona aya nĩ arĩa makori tondũ korokoro ndĩakĩrĩ empty nĩ kũrĩ arĩa marũgamagĩrĩra korokoro Nĩguo. arĩa marũgamagĩrĩra arangĩri Ĩĩ, nĩ nĩguo. kũrĩ arĩa marũgamagĩrĩra koguo rĩ nĩ merirwo atĩrĩ nĩ mũtikareke andũ aya mathiĩ nĩ mahetwo kĩndũ. Koguo rĩ mũndũ ũyũ tũkũmwĩta mũrogi Nĩ mũrogi nĩ erirwo atĩrĩrĩ ũnyite Saimo ĩĩ na ndũkanareke athiĩ nĩguo. Ona kabiũ twĩtie kĩrĩa gĩothe ũkwe. Ũkire Rĩu gĩothe nginya o nĩ mekũmaka, nginya arangĩri nĩ mekũmaka, Amen. tondũ matigagũkora ona marangĩrĩte na mĩcinga na magongona mao, matigagũkora. Amen. Listen, Amen. maandĩko maiga atĩrĩrĩ, aki mũraika wa mwathani akĩnyita atũmwo guoko akĩmaruta nja. Ndĩrenda kwarĩria bamĩrĩ yanyu yothe Amen. arĩa metĩkĩtie Jehova, Nĩguo. mũraika wa mwathani nĩ mũtũme Amen. nĩguo aconorithie Nĩguo. arĩa magũikirie njera, Nĩguo. arĩa mathugundire ũru, Nĩguo. na nĩguo atĩ ũhinyĩrĩrĩke, Nĩguo. nĩguo huone ta mũndũ mũthiru, Nĩguo. nĩ aroka kũmaconorithia. Na Nĩguo. to ũguo tu, Amen. nĩ akũrute nja Nĩguo. ũthiĩ ũgacĩre. Nĩguo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, ndũkũhingĩrĩrio rĩngĩ. Nĩguo. Maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩona no ũkoria Ngai nĩ nginya rĩ, nĩ megũkinya mũthia. Amen. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩmahe freedom, akĩmera atĩrĩrĩ, cokai Nĩguo. o hekarũ-inĩ, Amen. mũthiĩ mũhunjĩrie andũ ũhoro wa muoyo. Nĩguo. Ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e depression-inĩ kana mũndũ e maũndũ-inĩ maya ma njera rĩ, Nĩguo. ũkoraga mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, moritũ-inĩ maya mũndũ ũyũ aragia gũthira, Nĩguo. aragia gĩkuũ, Nĩguo. kabingue nĩ nginyĩte mũico, nĩ menetwo mũno gwitũ, niĩ ndirĩ na bamĩrĩ, niĩ na hatirĩ bata wa ndũre. Mũndũ ũcio aragia gĩkuũ. Nĩguo. Rĩu Jehova Ngai akĩmera atĩrĩrĩ through mũraika wake, na mũtikarie ũhoro wa gũthira, rĩu mwarie muoyo. Nĩguo. Saimo mũndũ ũraria muoyo nĩ mũndũ wĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. Ndahoya kuma ũmũthĩ, maũndũ marĩa ũrĩaragia nĩ maũndũ ma muoyo. Amen. Ũgĩe na ũira wĩna muoyo, Amen. tondũ kũrĩ andũ marutaga ũira ũtarĩ na muoyo. Nĩguo. Ũira nĩ atĩrĩrĩ, Saimo no ndĩyũmĩrĩirie. Nĩguo. Ũreyũmĩrĩria nĩkĩ? Tondũ tangiuga rĩu nĩ ndũgamĩte wega, Ndũgamĩte wega. ndĩ mũrathime, atĩ no njetereire ndathimwo. Aca, rĩu nĩ kũrathimwo, Nĩguo. tondũ ũira ũrĩa ũkũruta nĩ ũira wĩna muoyo Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Amen. Koguo Jehova arokũma andũ a roho wa ũiru. Amen. Ngai aroconorithia andũ a ũiru. Amen. Ngai aronina andũ a ũiru, Amen. arĩa matũraga mathiũrũrũkaga na kwenda kũnina Nĩguo. kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩguo. Atũmwo matiarĩ na thĩna, wĩra wao marĩ mahingie mission Nĩguo. ĩrĩa Kristo ametĩire, Nĩguo. no gũgĩũka asadukai, Nĩguo. andũ aya makiuga atĩ nĩndĩrenda kũnina kĩoneki kĩa andũ aya. We ndũkũninĩrwo kĩoneki, Nĩguo. we nĩ ũkũgĩa na mũrũgamo, na andũ othe nĩ mariugaga na ti itherũ Nĩguo. nĩ kũnina aninĩte Nĩguo. andũ a ũiru, akambararia mũndũ ũyũ. Amen. Koguo mũndũ ũyũ ndakĩrathimwo, Arorathimwo. mũndũ ũyũ ndakĩambarario, Amen. mũndũ ũyũ ndakĩhotanĩrwo. Nĩguo. Saimo nawe, Amen. andũ arĩa mangĩũka haha Nĩguo. mena roho wa ũiru, Nĩguo. andũ arĩa mangĩkũrigicĩria Nĩguo. mena roho wa ũiru, magũikie njera ya kĩũndũ fulani, Amen. ũkorage atĩ Saimo waikio njera-inĩ, njera-inĩ ya kĩũndũ kĩa Kĩũru, kĩũru, Ani. kĩa waganu, Nĩguo. kĩa ũnyui wa njohi, icio no njera Nĩguo. nĩguo thire. Okay. Ĩni na ũgakoraga atĩrĩrĩ, rĩu kĩmundi kĩrĩa ũrarĩ nakĩo gĩa kĩo kĩa platform yaku ũgakora ndũrĩ, Ndũrĩ nakĩo. ũkarigagwo atĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩguo. Nĩ roho wa ũiru. Nĩguo. Andũ aingĩ membĩrĩra ti tondũ wa Ngai kwenda atĩ kwenda kwa Ngai, Nĩguo. nĩ roho wa ũiru. Nĩguo. No rĩu kuma ũmũthĩ ta mũnabii wa Ngai, Nĩguo. mũitĩrĩrie maguta na ndungata ya Ngai, Nĩguo. nĩ ndetĩkia bamĩrĩ yanyu, Nĩguo. mũndũ wothe wa ũiru Nĩguo. nĩ kuona arĩ onaga mũkĩgacĩra Amen. na mũgĩtherema, Amen. ona mũgĩikara maica ma gĩkeno, Nĩguo. tondũ roho wa ũiru Ĩĩ. nĩ mũnine nĩ Kristo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ũrotoma na ũrahuka. Ũrohuka in the name of Nĩ Jesus. ũru mũno nĩguo nyamarĩtie andũ roho wa Yes. ũiru. Uh-huh. Ndwe. Amen. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ, Ngai, ũigua kĩhunjio. Ngai arothamaka, Amen. na niĩ ndiuma na ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai, Nĩguo. atĩ gwakinya nĩ harĩa ũrĩ, ũkethuthuria ũguo ũkamenya atĩ kwĩna maũndũ makwa matarathiĩ wega, Nĩguo. ũkamenya ũyũ ũyũ nĩ roho wa ũiru. Ĩĩ, na roho. Ũgacoka kiugo-inĩ ũkera mwathani, we warutire atũmwo korokoro Nĩguo. ũtukũ, magĩũkĩra mekorire mekorire marĩ andũ sawa mũno, magĩcoka hekarũ-inĩ o kũrĩa wacambĩirio, o kũrĩa warumĩirwo, o kũrĩa woheirwo, makĩruta magongona o kũu no kuo ũgũtheremera. Ndũrabatara kuma bũrũri ũcio rĩ, aca, Nĩguo. ndũrabatara gũcenjia wĩra ũyũ Saimo ũraruta, Nĩguo. ndirabatara kwaga gũtuĩka mũhunjia. Rĩu niĩ nĩ hunjie biũ tondũ raini yakwa nĩ ĩno, Nĩguo. na ĩno mamenete na makaigua ũiru nĩ tondũ wayo, o ĩno noyo ngagacĩrĩra. O hau hau. O hau o hau, Ah, gũtirĩ ĩĩ, gũcenjia, ĩĩ. o hau o hau Mero no mwathani agakwambararĩria. Amen. Na Ngai kiugo kĩa Ngai gĩtinaiga atĩ akĩmoraga, aca. Andũ a ũiru rĩ, mo nĩ kuona Ngai etereire mathi mone mone atũmwo makiuma korokoro-inĩ, Maikarĩte koguo ũguo. makorire aha Nĩ handũ ngirĩrĩ-bainĩ. Yes. Koguo Ngai no akara metha Ai, ai, o ũthiũ-inĩ wa thũ cia o ũthiũ-inĩ wa waku. Nĩguo. Ngai ndagetĩkĩra Ĩĩ. amorage. Nĩguo. Ĩhĩ, ndakamba kũmoraga. Nĩguo. No nginya Mambe meyonere. makona mone aiya ũyũ nĩ fulani, ei ĩno nĩ ngari ĩrĩa ĩno nĩ mũgũnda, ĩno nĩ ploti, ici nĩ ciana, Nĩguo. gĩkĩ nĩ kĩhiko. Ngai akarekereria tu mone. Nĩguo. Tondũ ũguo nĩguo Jehova ararĩria kanitha wake mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Amen. Wow, that is a very great revelation. Amen. Na ngwĩciria rĩu ũndũ ũcio wahunjia rĩ, nĩguo wĩkuo thikũ ici. Nĩguo wĩkuo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa experience ũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ. Oya. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo na andũ a wĩiru. Wacha nĩ waingĩ. Nĩ waingĩ. By the way, nĩ waingĩ biũ. Ĩĩ. Na nĩo mararuta wĩra nginya makanitha-inĩ, Nĩguo. mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩguo. Ũgakora rĩngĩ nĩ mũiru wa mamu wanyu. Nĩguo. Roho wa wũiru ndũtũmaga nginya akome. Ndakwĩra. Ũgakoraga nĩ family, nĩ your brother, Nĩ your family. nĩ your sister. Yeah, roho wa wũiru, Ĩĩ. your sister akaigua rĩu no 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 ekũrage. Andũ aingĩ thikĩrĩria haha. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Abiri rĩ Ĩĩ. na Kaini Nĩguo. mathire kũruta igongona Ndaigua. rĩa Abiri rĩgĩtĩkĩrĩka, rĩa Kaini rĩkĩrekwo. Kiugo kĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ, nake Abiri Kaini akĩigua wũiru Wĩiru. wa brother yake, Ah. mũrũ wa nyina. Ĩĩ, ma ndakwĩra. Nĩigua niĩ na my sister tũrute igongona. Koguo kũrĩ andũ magacagĩra, ũgakora your brother, your sister nĩaigua wũiru, Nĩaigua wĩiru. agagwethera gĩa gĩkũnini. Ĩĩ. Koguo roho nĩ roho mũritũ mũno, na nĩ roho ũrabatara gũkĩrĩrwo Nĩguo. na njĩra ya mwanya, na mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. area ĩrĩa ndĩ rĩ, Nĩguo. kana andũ arĩa twĩ nao rĩ, Ĩĩ, nĩguo. kwĩna mũndũ wĩna roho wa wũiru. Nĩguo. Nwanyita? Ĩĩ, nĩguo. Tondũ andũ aingĩ ti kũrogwo, andũ aingĩ ti kuohwo, andũ aingĩ nĩ mũndũ tu onire tu akĩkuona ũguo akĩmenya nĩ ngũnina njata ĩno. Ta thikĩrĩria Herode rĩ, Ĩĩ. rĩrĩa aiguire kahĩ nĩ gaciarwo Jesu Kristo rĩ, Nĩguo. roho wa wũiru ũkĩmũingĩra. Nĩguo. Atũraga ethaga Jesu amũrage. Ĩĩ, ma nĩ ũndũ wa wĩiru. Nĩ ũndũ wa wũiru tu. Ĩĩ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ ingĩtarĩria maigie roho wa wũiru. Nĩguo. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe Ngai endaga kuonania atĩ ona angĩkorwo mũndũ no akũiguĩra wũiru, Ngai ndakareka ciugo ciake kana ũgo wake kana ngoma ciake cirute wĩra. Nĩguo. No agakũgacĩrithia Ĩĩ. na agũkinyanĩria, na we mũhinyĩrĩrie mũno. Nĩguo. We ũhinyĩrĩirio nĩ roho ũyũ, Ĩĩ. Ngai aragũkũruta korokoro-inĩ ĩyo. Amen. Tondũ nĩ twetĩkia na nĩ twaibũra Saimo Nĩguo. atĩ andũ arĩa me korokoro-inĩ nĩ mekuma. Nĩguo. Nĩ mekuma. Amen. Noguo nĩguo njũĩ Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Amen. Amen. We, rĩu- Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Amen. Ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ, Aha. atĩ ona atũmwo acio maikĩtio korokoro rĩ, Yeah. na andũ arĩa makaruta hinya na makahũthĩra hinya wao wothe rĩ, Ĩĩ. hinya wa Ngai wamatuire tũhũ. Tũhũ. Thank God tondũ wa ũguũrio ũcio wamatuire tũhũ. By the way, Mm. Ngai ndakareka Saimo Nĩguo. anyitanĩre na thũ ciaku. Harĩ ũndũ ũmwe Ngai atageka, Nĩguo. ndagaikara gĩtĩ-inĩ na thũ ciaku Nĩguo. magũcirĩrĩre Ĩĩ. ũrĩa megũgwĩka. Nĩguo. Rĩu goca Ngai, Ĩĩ. nĩ kũrĩ andũ maikarĩte thĩ na mageta andũ aruti a magongona na magatwara mbica ciaku, Ĩĩ. ona magatwara nguo ciaku, Nĩguo. magatwara marĩtwa maku, Nĩguo. na makarĩha na mbeca nyingĩ mũno, Ĩĩ, nĩguo. ũthũkio na ũharaganio. Ĩĩ. No rĩrĩ, Ĩhĩ. mwena ũngĩ Nĩguo. Ngai aikarĩte thĩ na araika. Ngai e busy. Nĩguo. E busy na araika ake makamwĩra atĩrĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ gwa Saimo ũtukũ wa ũmũthĩ, Nĩguo. nĩ ndagũtũma kuo, Ĩĩ. thiĩ ũnjohorere Saimo, Nĩguo. ũcoke ndũkamũtige wĩ e muohore tu, Ĩĩ. thiĩ ũmũrute nja, Nĩguo. no ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. acoke harĩa aratũraga Nĩguo. athereme. Amen. Rĩu ũcio Ngai ndagetĩkĩra kũnyitanĩra na thũ ciaku ever. Ĩĩ, Ngai. Na andũ matigacoke kũmakio Nĩguo. nĩ thũ ciao. Ĩĩ, nĩguo. Ndũgacoke kũmakio nĩ andũ a wũiru. Nĩguo. Rĩu tamakio Ĩĩ. nĩ harĩa Ngai aikarĩte na araika Cabinet ĩyo. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩguo. magĩgũcirĩrĩra Nĩguo. ũrĩa ũkũrutwo korokoro-inĩ. Amen, Gĩa na amen. thayũ, Ĩĩ. gĩa na gĩkeno, Nĩguo. gĩa na kĩhurũko, Nĩguo. na ũmenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. we wĩ mbegũ iria Nĩguo. citarĩ cia kũiguĩrwo ũiru. Ona angĩkorwo no magerie, Nĩguo. matingĩhota. Nĩ ma. Ngĩrohotanĩra andũ aya. Amen, Rĩu amen. tũngĩhoya no tũrĩkie. No tũhoe rĩu, tũhoere andũ aya ma. Aha. Amen. Amen. Ĩĩ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani twatwamũrĩte Saimo, Nĩguo. wĩtĩkie Ĩĩ. na wĩtĩkie kũna Nĩguo. atĩ mwathani ndegũkũrekereria Nĩguo. na Ngai e hamwe nawe. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ngwenda tũhoere andũ aya Ngai Nĩguo. na njĩra ĩno. Ĩĩ. Angĩkorwo kwĩ igongona rĩambararirio Amen. rĩa wũiru, Nĩguo. Ngai arĩnine ũtukũ wa ũmũthĩ Ĩĩ, nĩguo. kana mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ, nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Amen. Angĩkorwo ciana ciaku nĩ ciaiguĩrĩirwo wũiru nĩ mũndũ, Ĩĩ, nĩguo. Ngai Aronina roho ũyũ. Amen. Angĩkorwo nĩ mũthuri waku, Ĩĩ. nĩ mũtumia waku, Nĩguo. nĩ mũciari waku, Ĩĩ. nĩ mbarĩ yanyu, Ĩĩ. roho wa wũiru ũgakorwo nĩ ũmũhinyĩrĩirie mũno, Nĩguo. nĩ ngwenda wĩtĩkanĩrie hamwe nani ngĩhoya ihoya rĩrĩ Ĩĩ, nĩguo. atĩ ũmũthĩ Ĩĩ. nĩ mũthenya wa kũrutwo korokoro-inĩ, nĩ ũtukũ Amen. ũrĩa Kristo ahũthĩrire, Ĩĩ. Jehova akĩhũthĩra, Nĩguo. agĩtũma mũraika wake Ĩĩ. akĩruta arutwo korokoro-inĩ. Ĩĩ, Rekei nĩguo. tũhoe. Amen. Mwathani, twagũtĩĩa mũno Amen. na nĩ twakũgoca mũno Ngai. Amen. Thengiũ nĩ ciana ciaku Mwathani, Ĩĩ, Ngai. nĩ wamatũmanĩra wamera gũtiramakania nĩ andũ arĩkũ marũgamire kũigua wũiru Ĩĩ. nĩ tondũ wao. Amen. Mwathani, kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ kĩhotanaga. Amen. Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ngwenda gwĩtĩkia na hinya waku Mwathani, Amen. mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ ũrĩa wahũthĩrire kũruta atũmwo korokoro-inĩ. Amen. Nĩ ngwĩtĩkia na njĩtĩkie kũna mũthamaki Amen. atĩ bamĩrĩ ĩno, mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwanake ũyũ, mwana ũyũ, Amen. Jehova, Amen. kĩrĩa gĩothe kĩmahinyĩrĩirie, roho mũtheru wa Ngai nĩ ũrathiĩ kũmaruta korokoro-inĩ. Amen. Guoko gwaku nĩ gũkũmanyita, kũmarute nja, kũmacokia position ĩrĩa ĩ yao. Amen. Roho Amen. mũtheru ũrotĩo nĩ tondũ nĩ ũrathamaka. Yes, Lord. Araika aku marothamaka mĩciĩ-inĩ ya andũ aya. Amen. Araika aku marothamaka mawĩra-inĩ mao. Araika aku marothamaka ihiko-inĩ ciao. Araika aku marothamaka kũrĩ ciana ciao. Amen. Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Amen. o mũndũ wothe kĩrĩa ũmwamũrĩire, Amen. ndahoya Kristo wa Ngai, njera ĩyo aikĩtio, ruo-inĩ rũu aikĩtio, maithori macio aikĩirio, roho mũtheru wa Ngai ũmaninĩre. Ndahoya ũthamake, reke kũhonwo ũmũthĩ, reke andũ aku mohorwo macegera marĩa mothe Ngai tũmohetwo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Nĩ twagwĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ waruta andũ aya korokoro-inĩ na nĩ wanina andũ othe a kĩũnũhu, andũ a roho wa wũiru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengiũ nĩ mĩtambo ĩno ya Simon, Amen. twamũhoya kĩrathimo gĩaku Ngai, Amen. gũtikanarũgamie andũ a wũiru, andũ a kĩũnũhu. Amen. Tũrania nake, ũmũtirĩrĩire na ũmũrũĩrĩire Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya na gwĩtĩkanĩria ũguo. Amen. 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 Wow, wow. Amen. That is very powerful. Amen. Na ihoya rĩu nĩ very powerful. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ aigua. Amen. Na niĩ ndiendaga kuongerera maũndũ maingĩ ũhunjĩtie ũhoro ta ũcio. Ũndũ ũrĩa ngwenda nĩ atĩrĩrĩ, Pastor Ben. Yes. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me haha mangĩenda mũhoe nao. Oh yeah. Personal Sure. level. Kũhũrĩre thimũ, hihi mũhoere thimũ-inĩ. Hihi ũthiĩ ũhoe kwao kana moke kanitha-inĩ. Nĩguo. Na nĩ wega ũmahe namba yaku ya thimũ. Aha. Na ũkĩmahe nginya direction ya kanitha, Ah, tondũ sure. nĩ njũĩ mũthenya o mũthenya wa nĩ Wednesday. Wednesday Ĩĩ, nĩ ũkoragwo wĩ hau kanitha-inĩ. Sure. Na nĩ ndanakorwo ũkĩhoyanĩra. Rĩu rĩ, mahe namba yaku ya thimũ. Amen. Na ũkĩmahe direction ya kanitha, kana hihi ũrĩa ũtagũkinyita direction no akũhũrĩre thimũ mũtarĩrie. Nĩguo. Ĩtiguo? Amen. Ĩni. O rĩngĩ njĩtagwo Pastor Beth Nĩguo. Chege, na Jesu nĩ Mwathani. Ĩ, nĩguo. Na witũ kĩgongona-inĩ gĩtagwo Shiro Mountain of Prayers, na kĩgongona gĩkĩ gĩtungatagwo Ngai wa ma na Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ mbara. Nĩguo. Kĩgongona gĩkĩ gĩ kũrĩa Kaha West, itũũra ritũ nĩ Kaha West, street itũ ĩtagwo Kamae Road, na woka kũu kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kũrĩ ũhotani, nĩ kũrĩ Ngai, na kũndũ kũu nĩ kũrĩ Ngai mũnene, na Ngai nĩ andeithagia gũtungata mĩoyo ya andũ. Ũngĩũka no ũnjethe na thimũ yakwa, na no ũnjethe nginya mĩtambo-inĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa Facebook, wethe Pastor Beth Chege kana Beth Chege thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Then every Wednesday nĩ tũkoragwo na huduma Saimo. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tũkoragwo kũu Ĩĩ. tũgĩtungata Ngai na tũgĩtungatĩra andũ arĩa Ngai atũmĩte. Koguo woka nĩ kũrĩ ciugo cia ũnabii iria Ngai ahũthagĩra kwaria. Ĩĩ. Koguo kĩgongona kĩu Ngai ndatũhithaga ndundu, nĩ atwaragĩria. Nĩguo. Mũthenya wa Friday nĩ gũkoragwo na prayer and counseling. No ũkorwo wĩna mwana, no ũkorwo we wĩ maũndũ maku methiri mũno Ĩĩ. na ndũkwenda rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ. Koguo Friday nĩ ngoragwo kĩgongona-inĩ kuma thaa inya nginya thaa inyanya Friday. Koguo ũngĩũka nĩ ũkũngora na ũhũrĩre thimũ njĩre, Pastor, nĩ ndĩrenda gũka, Nĩguo. ngũhe direction na ngwĩre nĩ kũgũka, Ĩĩ. na Ngai athamake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Amen. Namba ya thimũ, Ĩ, nĩguo. namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0721 714 272, 0721 714 272 thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Nĩguo. Amen. Na no wega mahe marĩtwa maku complete. Oh, by the way, Ĩĩ. amen. Ĩĩ, By the way, kwĩ andũ aingĩ mathiaga makanjũria, Saimo, Ĩĩ. ndwaigire ona. Ĩĩ. Koguo njĩtagwo Beth Mũrugi Chege. Beth Mũrugi Chege. Ĩĩ. Wow. Ngai angĩgũteithia ũrĩa gũteithia, Ĩĩ. no ũgĩke maũndũ marĩa makĩrĩ gwĩkwo. Hũra thimũ na nĩ tũkũrathimanĩrwo hamwe. Ĩni. Ĩni, ona ingĩkĩenda wathikĩrĩria kiugo rĩ, Ĩĩ. nowe ona kanitha tũtigĩthiaga moko matheri. By the way. Ũgakĩndeithagia kũrora ndungata ici cia Ngai, Nĩguo. tondũ nona rĩngĩ niĩ No ũremwo. No ngĩremwo. No ũremwo. Ĩni. No andũ aya nĩ ega, Saimo. Nĩguo. Na andũ aya nĩ marĩ Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Ah, mũhunjia wothe ũrehaga haha, angĩkorwo e mwĩhokeku na wama, ndangĩcambia Amen. kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai atũtemeire njĩra Amen. na agĩtũhe. Nĩguo. Nĩ tũtĩaga Ngai nĩ tondũ waku we na generation yaku Amen. ĩgũtũrio nĩ kĩgongona. Amen. Noguo nĩguo njũĩ. Ĩĩ, nĩguo. Then Saimo, oho, mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere kũni support, andũ nĩ mani supportĩte mũno, Saimo, ũhoro wa kũgũra kĩea gĩa kĩgongona. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ tũkuhĩrĩirie harĩa ho. Nĩ igua ũrĩa waigua atĩ ũtukũ mũraika wa Ngai agĩtũmwo. Rĩu nĩ ndĩragwĩtĩkia ũtukũ wakwa nĩ ũgũkinya handũ haigana ũguo. Haigana ũguo. Rĩu ti rĩrĩa tũiga, "Woi woi, mũtioke mũndeithĩrĩrie." Ĩĩ, nĩguo. Aca, rĩu ti mũno. No nĩ njũĩ Mwathani nĩ egwĩka manene. Ingĩona andũ ana, atano, atandatũ Ĩĩ, nĩguo. magĩsupport wĩra ũcio wa Ngai, tũgũre tĩri ũcio wa hau Ciro, andũ arĩa manũmĩrĩire na ũrĩa ũkũnũmĩrĩra hau, nĩ tũragũra kĩea gĩa kĩgongona. Ona nĩ tũrenda gwaka. Koguo ũngĩringwo nĩ tha cia Ngai, ũigue nĩ ũkwenda kwĩnyitithania na kĩgongona, nĩ ũkwenda kwĩnyitithania na maguta ma Ngai, we na rũciaro rwaku, we na mawĩra maku, we na mũthuri waku kana na aciari aku, no ngwĩre atĩrĩrĩ, kũheana kĩgongona-inĩ citiũrĩte na cithiĩte kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ ngũgoca Ngai we gwĩtĩkĩra kũni support, kũhũrĩra thimũ, kũni chat, andũ arĩa a WhatsApp, just call me. Nĩ nguoya na ngwĩre Mwathani akũrathime. Amen, Thank you so much. amen, amen. Amen. Na nĩ thengiũ mũno, na niĩ nĩ njĩraga andũ menyithanie na kĩgongona, Biũ. tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia. Amen. Na wahota wakorwo wĩ handũ ũririkanie Ngai kaũndũ ndagwĩkĩire, Ngai akũririkane nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Tondũ Pastor Beth nĩ aheana namba yake ya thimũ, namba ĩyo ndũgakĩreke atĩ ikare o hau screen-inĩ. Ena maũndũ maingĩ mũno mũngĩaria nake na mũteithanie ma kĩroho ona ma mũtũrĩre. Ũguo niĩ ngwĩciria rĩu ndikwaria mũno, ũthagumie kiugo kĩu, na wanyita ndũmĩrĩri ta ĩno, nĩkaga sure nĩ washare na mũrata waku, ũkamũtũmĩra link, ũkamwĩra, "Ta thikĩrĩria haha, nĩ ndaigua ũhoro wĩgiĩ wĩiru." Na ĩyo nĩ message very deep and very wide. Ona nĩ ndakorwo ndĩna revelation nene mũno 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 mũno, atĩ mũndũ wa wĩiru, ndũgecirie atĩ nĩ hĩndĩ ambanĩrĩria nawe. Oĩ nginya kwanyu, nginya gathingira karĩa wakomaga, nginya harĩa wathiaga gũtaha maĩ wĩ kĩĩ. It is very true. Ndũgakorwo nĩ mũndũ wa kũraihu. Ndakwĩra ũguo. Ndagũtuĩragia. Ona ũrĩa mũcera nake haha kwa haha rĩ, huyo ndio shida. Nĩwe ũcio. Hapa kwa hapa. Akiona nĩ ma, tondũ we Mũndũ ũrĩa ũmenyaga Simon nĩ aima nyũmba, nĩoka, nĩ athiĩ, nĩ aiga, ũcio nĩwe. Nĩ wendete gũtuĩria mũno, nĩ akũhũragũra Of course. kũmenya ũrĩa ũhana. Ĩni. Hi, Ngai arotũhe ũgĩ na Ngai arotũgitĩra. Ũndũ ũngĩ wangenia mũno nĩ atĩ Amen. atĩ ona andũ acio othe mangĩnyitana, hinya wa Ngai, hey, ũmatuaga tũhũ ũguo rĩ. Ngai ndagaikara thĩ nao. Ĩĩ, ndakwĩra hau hena ũguũrio mũnene mũno. Amen. Na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Pastor Beth, ndũgakĩgũre mũno rĩu. Ndikũra. Ĩĩ, ndagũthaitha. Reke ngwĩre ũhoro ũrĩa ndĩ naguo, nona ndaya rĩno Ĩĩ, nĩguo. ĩihũrĩte maũndũ. Ah, thank you mũno. Rĩu koguo Ngai angĩgũteithia ũheage chance na niĩ ngonekana, nĩ tũkũhunjĩria andũ aya mũno Amen, mũno. amen, amen. Nĩ tondũ nĩ njũĩ no mabatarĩte kiugo, tondũ kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩĩ, nĩguo. Amen. Thank you mũno. Ngai akũrathime nawe, Pastor Beth, Amen. na kwaramĩria mĩhaka Ndamũkĩra. na kwehereria andũ a wĩiru. Amen. Niĩ ona niĩ nguga andũ a wĩiru aya platform ĩno nakwa, mũmenye rĩu okorwo mwĩ thũ ciakwa, Ngai arotuĩka thũ cianyu onake. Amen. Mũrĩng'ethanagĩra na Ngai. In the name of Jesus. Amen, Amen. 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 Thank you mũno, no na inyuĩ Ngai amũgitĩre, na nĩ tũmwendete mũno. Thank you Amen. so much. We love you so much. Thank you. Mũtũrio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Amen. Amen. Njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing. Ũmũthĩ nĩ ndoka gũgwĩtĩra product twĩnayo njerũ, tũramĩta Matu Phase 9. Nĩ mũgũnda mwega tũtinĩtie ploti cia 50 by 100, wĩ only mita 400 kuma rami. Nĩ kũndũ kwĩna neighbors, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, tũriganĩtie na cukuru wĩ haha wa Mũthĩ Primary. Ũrĩa ũkũgũra cash tũkamwenderia 130,000, nake wa installment 150,000. Wa installment abuku na 50,000. Balance arĩhe na mĩeri 6. Ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ nĩ 0715999909, na no ũtũcerere ofici citũ kũrĩa Thĩka, kũrigania na Crevas Inn Hotel, hakuhĩ na Shell petrol station, building ĩtagwo Mco Plaza, twĩ third floor, room 303. Ngakĩmwĩra mwĩ karibu, na ndũgetĩkĩre project ĩno ya Matu Phase 9 ĩkũhĩtũke. Karibuni wote tayari.